Nyama ingine cross mbele, haitaki iwe cross mbele, inataka tu ile. So nayo ni yetu, ni Musalia Mudavadi. Sisi wote Mungu alituweka katika eneo hili. Tupende, tusipende. Sisi ni ndugu na dada. Itabidi tufanye kazi pamoja, tushirikiane ili tutembee pamoja. Ishene ikuhe Mudavadi akoretwo anyitanĩire na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, Gideon Moi wa KANU na Moses Wetangula wa Ford Kenya gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ kũndũ gũtiganĩte, kũrĩa ona manĩrĩire mũbango wa kũũmba ũmwe wa kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ũndũ ũrĩa ningĩ wonekete gũikia nja mũtongoria wa ODM Raila Odinga na ũrĩa makoretwo hamwe kwa ihinda kĩũteti. Mudavadi, Weta, Kalonzo na Gideon Moi, kutoka sasa kuelekea mwaka ujao mpaka tuchukue serikali ya Kenya, tutakuwa kana kitu kimoja. Sasa mimi nataka mtuone hivi. Tutashikana. Vile tumesimama, tutabadilisha maisha ya Wakenya kwa njia ya manufaa. Tumeamini kwamba tutafanya kazi pamoja, na tumeamini kwamba ile mabadiliko ambayo itakuja kwa Kenya itatokea hapa. Mwana wa mbele, mwana. Kirifuatara Kameme TV, Jitogo Mohoro. Wagunya. Thegio muno makiria Mohoro Wagunya ni undu wa riboti iyo twitikirie twambe tuikirie ndugagithie kuraihu nitugukorwo tugicokereria tuthi na mbere na gugukunjurira maria tukiri na muthiini wa mutamburuko witu wa Mohoro. Mwenye wa muthi, tunena successful bidder. Leka tumumenye mundu nu. Nije tawo James Chege kuma Makandara. Nina mbere kuyathina ya mwanya wa huthiririo nigetha hote kugura nduthi ino. Ngiri ĩmwe na magana mũgwanja na 98. Haya, rehe mbeca icio, mwira cio. Ndina cio. Cire ngiri igiri. Buku na change Sawa. Thithiti yaku ni weno. Haya, chebi cia nduthi yaku ni weno. How low can you go? Ugithie thi. Kinya. Bid now. I mean now. Cherera rurenda rwa howlow.auction kana pay bill number 77892, account number wekera bid yaku ya thina ya mwanya na ha amount ikira kivao, yani 20 bob. Basi nika kile kitu waga expect time ya mwaka. Kuna deal. Get a GoTV decoder na 1 month subscription ya GoTV Plus at just 1,299 shillings. Mtajibamba na your favorite local stars, mechi za Serie A na La Liga, international movies na show kibao za kukipata ABC 24/7. Hauwezi afford kuhata hii offer. Terms and conditions apply. Download my GoTV app or dial *423# to buy. GoTV, love it. Eza kiegei muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas gikeno sioloti korota sioloti minyonyo na gukenga kenga ni uguo waga kagua owo ora kiti magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka ni kiti mofaya ni thiini wa tafarira ya Kiengei Live ukirero ni muthe Kiengei na papasi mofenje yona yaki gucokeria gatho. Thank you. Nisia kidaũcokeria kiuria ni thiini wa tafarira ya Kiengei Live ukanyitanira na hustle yangu. Uyu ni wa kurangira, uyu wira wake ni kurangira. Oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu. O muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV ukiegekwo ni njamba ici cia minyonyo.
Gakunyita ũgeni nĩ ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro tũthi na mbere na kũrĩ na kĩriga gĩthiũrũrũkĩirie kũra kwa mwana ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 13 kuma mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu na mwĩrĩ wake gũcoka kuonekana mwena wa Mũrĩngĩti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru. Nyina wa kana gaka nĩ arĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi thutha wa ciũria kwĩyumĩria cia ũrĩa amenyire kũrĩa mwĩrĩ wa mwana wake ũrĩ. Mwandĩki witũ wa Wanjikũ nĩwe wĩna ndeto ĩno. Kwa ihinda rĩa thikũ 6 kuma rĩrĩa mwana wa mĩaka 13 orire na njĩra ĩrĩ na kĩriga kuma gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri, gũkoretwo na wagagu na ciũria nyingĩ cia kũrĩa angĩkorwo arĩ, na ona guoya mũnene ũrĩ wa kana mwana ũyũ arĩ muoyo. Na ũmũthĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho ndeto ya kũra kwa mwana ũyũ nĩyoire mwerekera mwerũ, rita rĩrĩa rĩ itũra-inĩ rĩa Mũrĩngĩti gĩcigo mbunge kĩa Limuru kũrĩa mwĩrĩ wake wonekanire na ciũria makĩria cikĩyumĩria. Amu nyina mũmũciari hamwe na cũwe nĩo mamenyire harĩa mwĩrĩ wa mwana wao ũrĩ, gũkĩrigania atĩa mangiuma Gĩthũngũri na mamenye mwana wao akuĩrĩire Limuru. Mũtumia mwene atumia erĩ matura maumĩte Gĩthũngũri na mwana nĩ wao nĩwe marera ũrĩte na nĩo mamuona maumĩte Gĩthũngũri. Niĩ nĩ ndageria kũhoja mũtumia ũcio mwene mwana anjĩra we ũkĩte gwetha mwana, matonyera thome ũcio na matiũĩ moka matonya ũguo moka makora mwana oragĩirwo ha mambia kuga mbu. Na andũ arĩa mauma mũgũnda megũkĩmonaga rĩ twagĩũka gwĩtĩka mbu. Elizabeth Wanjikũ nĩwe nyina wa mwana ũyũ ugĩte atĩ we gũthiĩ Mũrĩngĩti gwetha mwana wake kumanĩte na gũkorwo harĩ mũndũ waikaraga Gĩthũngũri na umĩte mwena ũyũ, na ũguo marekũagĩra ya gũkorwo anyitĩte itemi harĩ kũra kwa mwana wao, na ningĩ akauga atĩ arũmĩrĩire mataro ma mũhunjia ũmwe ũrĩa ũkũmahete ũguũrio wa atĩ mwana wao arĩ mwena wa Mũrĩngĩti. Mwana orire sare na niĩ wiki ĩyo tũkoretwo tũkĩmũcaria nginya na mami, rĩu tũrathiĩ gĩtũmi gĩa tũkena gũkũ tũrathire kũndũ mahoya-inĩ tũrerwo mwana tũrĩmũruta Mũrĩngĩti, na tondũ kwĩ mũndũ wandĩkĩtwo wĩra na kũu rĩ na gĩtiga wĩra kwaigĩte oka Mũrĩngĩti rĩ nĩkĩo tũkire nginya na gũkũ na tũrũrĩte mĩgũnda yothe tũtiokire atĩ haha direct. Ciũria makĩria ciĩyumĩririe rĩrĩa cũwe wa mwana ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Veronica Njoki aheanire ũhoro ũrĩa o igũrũ rĩgiĩ kũra kwa mwana ũyũ, riboti yake ĩgĩthiĩ mũgarũ na ya nyina wa mwana. Ona nĩwe wĩkire ũguo ona kĩndũ gĩtune rĩu mũirĩtu athia uyu mwana wakwa atĩrĩrĩ arĩ na nguo ya redi na iratũ cia spoti na jaketi ndune na njĩrire ũguo noguo ona ingĩmuona no nguire. Rĩu aikari a Mũrĩngĩti arĩa mauma na matũkũya maingĩ nĩ morĩte ũthuthuria bara nginya wa ndeto ĩno ũtabanio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo maũmenyeke, kuona kwĩrwo aya erĩ nĩ maronekanĩte itũra rĩrĩ mũthenya wa ira makiuga nĩ mwana maracaria. Rĩu thuona tũkwendaga kũmenya mwana oragĩirwo atĩa haha na moka direct nginya haha na mamenyire atĩa mwana haha tondũ ithuĩ tũtikĩũĩ na mĩgũnda ĩno yothe ĩna andũ no mamuona maumĩte Gĩthũngũri. Kĩu kĩũria nĩkĩo kĩnene. Makiuma kũrĩa mekumĩte rĩ nĩ mekũmenyaga mwana haha tondũ matinoria nĩ gũkamokire na marokĩte ira atĩ na marariboti marauga mwana nĩ orĩte no matinagia time. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibu wa mwena ũyũ Michael Kang'ethi akiuga nĩ ndeto ĩrĩ na kĩriga, ĩndĩ ekwĩrwo acio erĩ nĩ marĩkĩtie gũikio ngono na gũthuthuria mũhiũ ũkĩambĩkwo. Andũ aya moimĩte kuma Gĩthũngũri rĩ na mahota kuma Gĩthũngũri moka makinya thĩinĩ wa gũkũ Kĩnyogori rĩ na moka ma identify mwana ũyũ rĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ mahũthĩrĩte. Koguo tũkona hena kaũndũ kehithĩirwo hau tondũ andũ itũra rĩa Kĩnyogori gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrakoretwo reportetwo na gũtirĩ ũndũ ũrĩ wonekana na kũringana nao maratwĩra mwana orire kuma kiumia. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Aya maabitha a borithi magĩtigĩrwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtabania ũthuthuria bara nginyo wĩgĩmainie
na gikuo kiu. Tugitigana na icio muini wa nyimbo cia kigosho Mama Julia Lucy ni ahurukirio muthe itura-ini ria Karigo-ini Keno kaunti-ini ya Murang'a. Igongona riri rigwikinyitio ni makiri ma Kenya, andu a nyumba, arata na atongoria makigathiriria mutigaire ta mutumia Gatha na mundu urerutire utungata-ini wake. Mwandiki witu wa Mohoro Ngina wa Wandurwa niwe wina riboti ino. Igongona ria kuhurukia muini wa nyimbo cia kigosho Mama Julia Lucy rikuhumbitwo riri mama a Kenya kuma ituri ciothe magikinyia thukuru-ini uyu wa muthingi wa Karigo-ini Keno kaunti ya Murang'a kuri igongona riri ritafaneirio. Nyimbo ciake cikiririkania aingi matuku mao nini wao, kuona ati hindi Julia Lucy ambiriria wini na ona aingi aria megwikinyiti igongona riri matimoi imwe kwa imwe indi ni wini wake umaguciriirie. Kuma andu a nyumba mwaria thutha wa uriongi othe magicakaya Julia Lucy na kumugathiriria kumana na ciiko ciake cia utugi na wendo muingi. Mom is our definition of a special person. Fantastic, exceptional, unique, enduring. She filled our lives with happiness and a sweet feeling that we carry in our heads forever. She was always there for each one of us, whom we will be turning to. She was a brave woman, and henceforth her sweet voice will silently lead us when we feel stuck. Negwenda gucokia ngatho kuri Ngai tondu ni atuheire mutumia ututarite mataro mega kihiko-ini citu. Woini-ini Julia Lucy ananyita guoko aini matangitarika nginyagia makagacira woini-ini wao. Nato woini-ini tu amune aingi arerete kiroho na onao matinaga ciugo cia kugweta. Irate ino ni njamba ya witikio na ni moyo witikio gutura naguo nginya ume guku thi wi naguo no nginya ukorwo wi njamba witikio ndwendaga iguoya na andu a gwikirwo wasiwasi. History ya Maximum Miracle Center ndingiandikwo uyo atagwetetwo he crusade ndahujiria mbere kamukunji 1994-1995 na some of the people ya mahonokire ta aria mwe Apostle Isaac mahonokire crusade yo na sound ira ndahujagia nayo yaumete guku. Julia Lucy anatungata magongona-ini ma bururi na ndumiriri-ini ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta iria kinyirio ni murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Sabina Chege. Mutongoria wa bururi ni amukuranite ta muini urekuranire gwakinya ni nyimbo cia kigosho. She always encouraged young musicians to work hard and sharpen their talents so as to give their best in serving the Lord. Indeed, we will always remember her hit songs. Okadirikana, okadirikana, mwathani, muthenya ucio munene. Mama Julia Lucy arahurukire ari na ukuru wa miaka 74. Muturire-ini wake wothe muini wa nyimbo cia kigosho Mama Julia Lucy aroikaine ta mumaniriria, mutarani, mwarimu gatagati ka mangi na ona thengia ya gikuo giake ngumo yake iguturetambiirio njiarwa na njiarwa handu-ini ha Kameme TV kuma itura ria Karigo-ini kaunti ya Murang'a. Gitagwo Ngina wa Wandurwa. Mama Julia Lucy arokimama kwega kuraga. Twitikirie twikirie oro ringi ni tugukorwo tugicokereria na ikereka ringi tuthi na mbere na mutamburuko witu wa mohoro. I'm a millionaire. Congratulations. Thank you so much. I started playing a lotto early last year. I've never won lotto before. Tulikuwa tumekula supper. We had already had our supper. I was with my other sisters.
So tumekaa tunaongea two stories, then I received a call with a new number. I received and I was like, hello. Told me, I'm calling you because you've won lotto. There was a thrill. I was like 50-50. Could it be true? Could it be false? And I didn't know like how much I had already won. I was like, maybe it's just a few hundred thousands, not actually 1 million. Kinanisumbua kwanza ilikuwa inanisumbua sana ni school fees for my son, my two sons. And of course biashara, niendelesha biashara yangu na kuuza mango. Pia mimi nafaa kujilipia school fees, lazima nirudi shule nimalize masters. Cheza this Saturday, you could be the next millionaire. Changamka cheza loto. Wende kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Ginland Housing Development Company aria riu makureheire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika Town area ya 14 Falls. Migunda eno yothe ni ya 8 acre na riu tugikungwira kuhingura wabici itu njeru ya Thika ni turakuhe discount ya ciringi 20,000 wagura cash. Tucererio mothe Victory Plaza 4th floor room 408. Wihike wigwatire ofa eno ni tondu igathira tariki 24 mweri uyu. Ginland Housing netunyitanire na Equity Bank gukuhotithia kwigurira brot yaku o kahora. Migunda itu yothe ina title deeds. Waranaria na ithio hura thimu 0742 819 000 kana 0724 252828. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo wa Kabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye star 811 star 502 hash o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo wagaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Hihi mwena kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Ntũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Neikereka ringi ria mutamburuko wa mohoro tuthi na mbere. Aikari a wadi ya Theta Juja kaunti-ini ya Kiambu ni mambĩrĩirie mĩhang'o ya kwĩyakĩra barabara ya kilomita 3 kuma gwa Kairũ gũthiĩ Matangi-inĩ thutha wa kĩrĩa maugĩte atongoria ao ni mamatiganĩirie na gũtirĩ wĩrũmbũyagia kũmakĩra barabara ĩno ĩrĩa ĩtagerekaga. Aikari aya ni mahothanĩtie mbeca iria cikũrũgamĩrĩra waki wa barabara ĩno gũkũ makĩmenereria atongoria ao ni kũhũthĩra maabitha a borithi kũmanyarira hĩndĩ ĩrĩa maratabania mĩrũrũngano yao ya kũmenereria kwĩgucia gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũcio. Ino ni barabara ya kuma gwa Kairũ gũthiĩ Matangi kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrĩa ĩtiganĩirio kwa ihinda ni atongoria a mwena ũyũ. Aikari aya methaĩte na iboi na indo itiganĩte cia waki wa barabara arĩ hamwe na matinga marĩa makomborete na mbeca iria mahũthithanĩtie gatagatĩ-inĩ kao nĩ maugĩte ihoya rĩao rĩa gwakĩrwo barabara ĩno nĩ atongoria ao nĩ rĩringĩte ihiga. Reke twĩthondekere bara ni bata itũ nĩ bara yagĩre ithuĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ ona ithuĩ tũtiũragia kĩndũ kĩingĩ ta tũthondekerwo bara tũhote gwĩikĩria kĩndũ mũhuko. Na nikio turauga ona twaruta mbia ici 100,000 ici citũ tũrahothithio mũndũ wa 500 na 100 cia kũrĩha ragita ĩno ya private kĩrĩa tũgwĩka tũgekĩra mũgĩko gwa Kairũ acio angĩ nao Matangi mekĩre mũgĩko. Wewe wauma kũrĩa wauma atĩ wa siasa tũcokerie mbia citũ na tondũ twĩna ibuku rĩa tũgakorwo twandĩkĩte rĩa kũhothithia mbia icio rĩ tũcokerie mbia ici ingĩroga ũkarute siasa ciaku na nikio tũgũthure rĩu tũrĩkaga atĩ tũcokerie mbia citũ
ingira andu metikira guguthura nima tutige twatira tugitinda tugitania nawe. Matongoretio ni Wambui Njeri uria ni umwe wa aria mari mihango-ini ya waki uyu ni ugite ni makoretwo na ihinda iritu riria marahuthira barabara ino iria ikoretwo iri thukangu muno makiria kwa ihinda ria miaka karundo riu hatari mutongoria wothe urerumbuiania nayo. So ithu tukona tungane twi hamwe kinya tuite kiria kagoto gaka hadi kweno. As you can see, ne andu anduthi marongana na andu aikari haha niguo twike atia tuthondeke bara. Undu uyu ni maugite ni ucoketie matura maya na thutha hari uthii wa nambere gukwatwarithia a ngari makiuga nio magumeirwo makiria kuona maturaga mathondekithagia ngari ciao guku mai ma mbura nene iria ikoretwo ikiura makiaraha mwena ucio na kuhotomia migendere yao. Nduthi nginya wiki imwe utathiite kwa mechanic. Marima maya matuguthagira nduthi nginya nduthi igaturika. Kuringana na Jane Mugure uria ni muikari wa itura riri kwa ihinda ria makiria ma miaka 10 ni ugite barabara ino ikoretwo ari gitumiro gia kuhurira kambeni cia ateti makimerithiria wona ma mathura ni megwaka barabara ino no indi maingira wabici-ini uhoro ucio ukariganira kaimana. Mundu uria uguka kurugama kuhoya giti ati na barabara ino amenye tutiri hamwe nake na gutiri hindi tukamuigua tondu ni tunogete ni gutinda tukikirwo siasa na barabara ino metagiriro hindi ya siasa ya kinya nigetha mahure siasa na barabara ino. Mĩario ĩno ikinyitwo mbaru ni John Ndung'u uria umenereirie na njira nene atongoria mwena ucio agithingata kuga makoretwo makihuthira maabitha a borithi kumenya maria hindi iria maratabania mirurungano yao ya kwendekithia mathondekerwo barabara ino. Ona twagoma haha no kunyitwo tunyitagwo ku hindi chairman witu aranyititwo na turunyitagwo ni kwaria ma. Kugo ni turahoya aikorwo hari njira ingi tungionero tungithondekerwo barabara makiria uria twethondekera muthenya wa umuthi no tukorwo tugikena muno. Riu ni morĩtie atongoria ao kunyitanira na muingi wa kuria mathurirwo na kumahe kanya ga guthikagiriria mateta mao na kumahingia. Aya, borithi mwena wa Olmoran thiini wa kaunti ya Laikipia ni matafanite igongona ria mwanya muoroto ari kumatia ndugu yao na muingi niguo kumahotithia kung'ethanira na uici wa mahiu uria ukoretwo wihiriire na njira nene mwena uyu na gutiga family tharikira-ini ici. Nyingi agitara ni akoretwo akiuga ari ingi makiurwo ni mioyo yao hindi ya tharikira ici. Oige matura-ini ma Wangwaci, Thubiri, Bogo-ini, Mwenje gatagati-ini ka matura maingi ukoretwo gicakaya ni undu wa gukuo ugitiri kuona makoretwo makinyamario ni aici a mahiu oro gwakia na mathii kumakinyira miturire yao igakorwo iri hatika-ini nene. Ni kumana na ndeto ino thirikari ikoretwo ikigacirithia mirungo ya birigiceni ya kwitana na miitu ino indi muingi no ukoretwo ukiiywo ndeto iria icungireirie maabitha a borithi mwena uyu gutabania igongona ria mwanya ceceni-ini ya borithi ya Thubiri niguo kumatia ndugu yao na muingi uyu niguo mahotage kumenya maundu ma thiri megie uici matura-ini maya. Andu acio matiokaga mari eri kana tatu he ikundi meganagia makundi maingi makigania ikundi kia yuka nyumba kia guka nja kia kigithie kiye ng'ombe na ciandi iticokaga. Aria twaranirie nao maratariria ngoro ciao ituire cinamite ni undu wa uici uyu kuona ona matiraraga metoro makigeria kugitira mahiu mao. Tukagira matayiko maingi muno kariu thaa ici ugo twina inyue haha nituriire sapa twiharire guthi gukoma atumia makome ciana ikome athuri matigwo nja na anake mundu maria tukagira ma security ni moru muno ona rimwe ntugwiciragia tugoka haha tukora solution. Kuringana na ikari ni makeneire ndeto ino na kuria mamagathiririe na njira nene makiuga riu ni magite mwonerero mweru wegie maabitha a borithi. Umuthi ni tuma na pati ima njega muno tugwititwo gwa thigari no ni twarikia kuona thigari ti nyamu ni manyitanagira na andu na riu ni turihota kumahe information yani tutigocoka kumetigira ni tuona ona no wega ni tuguko nio megutitite thini wa gikaro giki. Oho muingi uyu ni ugite ni ugukorwo giteithiriria maabitha a borithi temu-ini ni gutigirira nao ni macangira hari ugitiri wao na gutigirira uici wa mahiu ni wahuka kaimana. Andu aitu ni tuhuragwo na guku mwana wa Wangwaci na Kamwenje na ni twarikia kuona ati aya andu tungihota kunyitana twi hamwe
nima ona security no ituike ya kugacira thiini wa itura riri rya Thubiri. Ona kuri oguo atongoria matiganite igongona-ini riri matongoretio ni muikariri giti wa aria mari na mawathe kaunti-ini ya Laikipia Michael Njama nimendekithitie muingi wa itura riri gukorwo magithoma riboti ya BBI niguo makorwo magitaukwo ni kiria gi thiini. Miario yake kinyitwo mbaru ni muikariri giti wa kiama gia KANU Maina Njenga akiuria Kenya maikare na thayu ihinda-ini riri twerekeire githurano-ini kinene gia bururi. BBI tuletewe tusome, na kama BBI ndio italeta uponyaji katika nchi yetu ya Kenya, hata sisi walemavu hatuwezi pituka, tutasimama naye. Tukae pamoja, tuhubiri BBI, tushiriki katika BBI, tusomeshwe. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Laikipia, riakwa ni Muthoni wa Kiere. Ngwatanĩro ya kĩama kĩa arutani kĩa KNUT nĩ kĩrutĩte mũkana wa gũgatabania mũgomo wao mũthia-inĩ wa mweri ũyũ angĩkorwo thirikari ndĩkũrekereria mbeca ciao iria matarĩhĩtwo kwa ihinda. Akĩaria hĩndĩ ya gũtabania ithurano cia arutani kaunti-inĩ ya Nairobi, mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Wilson Sosion nĩ amenereirie kamĩtĩ ya wandĩkani ya TSC na kĩrĩa augĩte matiratwarithia mĩhang'o ya ũruti wa wĩra wa arutani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũmwe na kweheria kĩhĩri kĩa memba a arutani ya kĩama kĩa KNUT kuma kamĩtĩ-inĩ ĩno. Even when we go on strike, we call out our members of strike on labor issues, but not against government. And that is a narrative that has been sold to government. And we dare say at this moment, a strong KNUT that has been present over the years has taken Kenyan education standards to the global map. The challenges that the union is going through, and these are systematic anti-labor attacks from the employer, the Teacher Service Commission, and by extension the government. We may not exonerate some arms of government also for getting involved in this arrangement, because when KNUT won a case against a number of contentious issues with the Teacher Service Commission, that is one, whether head teachers should be members of the union, the court returned that head teachers are unionizable. And that is a practice all over the world. And indeed, it is what TSC was seeking the court of law to abolish and to stop heads and administrative staff from participating in trade union activities. All teachers in this country must be promoted according to the law. If there is any procedure that TSC is interested in using, it must take it through Parliament so that it is adopted within the Code of Regulations. It cannot use shortcuts. So indeed, the career progression guidelines remain illegitimate and illegal. And a judgment that originates from Employment and Labor Relations Code must be respected. And so on TPD, the court said very clearly that TSC is not parliament to make laws and implement within TSC. Tue mweke ũyũ rĩngĩ tũikĩrie na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Asante sana. Kama ni Ijumaa nyingine na bila shaka tunakuja kutatua angalau changamoto kidogo. Tuko maeneo ya Thika, maeneo ya Kiadutu, watu wa kutoka maeneo ya Kiadutu slums ambao tunataka kuwasaidia kidogo. Tuko na chakula ambayo tunapatiana siku ya leo. Zaidi ya watu 250 leo watapata usaidizi kwa hisani ya Tatua Tatu. Nakumbuka kwamba ya kwanza tulikuwa kule maeneo ya Kariobangi South, tukatoka kule, leo tuko hapa maeneo ya Thika. Ninashukuru sana na niko na furaha kubwa kwa sababu ya vile mmeweza kututembelea na kuweza kutupatia chakula. Kuna wengi ambao hawakuweza kutukumbuka, lakini nyinyi mmetufanya tuwe watu wa maana kwenu na kutuweka katika mawazo yenu. Twashukuru na tunasema mbarikiwe sana. Yote ni kwa hisani ya Tatua Tatu, rahisi kama vile 1 2 3.
timu 20 zikiongozwa na Liverpool, amba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal Go. Hapa Media Max tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele cha EPL. Mubashara utaona na usikie unachokitaka na kukipenda. Fuata commentary hii live kwenye runinga ya K24. EPL Maskani. EPL Maskani. EPL ni sisi. Soka ni sisi. DJ MacD. Na leo nitucokete na mururumo munene nigetha twanirire mawiko ma Jehova. Tuine horo wa thigu wake. Rekei tukukuire wega wake nigetha twanirire mawiko ma Jehova. Na twalie horo wa unene wa Ngai. DJ MacD. Yitaragira nani PK kama uwa Kalitei DJ MacD Top Scratch Master ne o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia muthenya barabara-inĩ ya Gũkũngũiya. Ni kireka ringi ria mutamburuko wa Mohoro. Kitaitano kia haulo no kirathi na mbere ceceni-inĩ ciothe cia Media Max kuri umuthi ahotania na matugirwo na fikifiki muthemba wa TVS. Paul Masharia kuma Free Area kaunti-inĩ ya Naikuru, Peter Kahero kuma Munada kaunti-inĩ ya Naikuru, Sara Mwaniki kuma Dodori Center na mwena wa Kandara Murang'a ni Sebastian Mwangi ni wahotani thĩinĩ wa draw ya kiumia gĩkĩ na matugirwo na fikifiki icio thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo kiroko kia umuthi. Kĩtaitano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere ahotani angĩ magĩtanywo gũtugwo muthi wa Jumamothi kiumia gĩũkĩte. Thaici tũraria nawe ndĩna andũ arĩa maingĩrĩte thoko ya How Low na makegũrĩra nduthi muthemba wa TVS na twĩ nao haha na nĩ andũ akenu. Tareke twambĩrĩrie na mũthuri wĩ haha. Mũthuri wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Paul Masharia. Kuma mwena ũrĩkũ? Kuma Naikuru Free Area. Ũtakĩrĩ mũkenu? Ndĩ mũkenu mũno mũno mũno. Nĩ ũrĩa Ngai anjĩkĩire maũndũ manene. Nĩguo. Tondũ nĩ ndĩhotete kwĩgũrĩra nduthi kwa How Low na bidi ya raithi mũno. Tondũ Ngai nĩ anjĩkĩire maũndũ manene ona ndĩrĩ o nyũmba ũguo akandathima na akanduta nyũmba akandwara nginya kwa How Low. Karĩ kĩ gwathiĩte? Nĩ kũgwĩrwo nĩ mũrigo na ngaunĩka kũgũrũ. Ndĩkoretwo ndũrĩte nyũmba na Ngai arangorire nyũmba na arandathima. Ĩno harĩa ndĩrĩ nĩ ndĩrĩ wĩtĩkio Ngai na arandathima. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria na nĩ ngwĩra andũ a Naikuru, Free Area, Mohoro nginya matereba wenzangu atĩ ũndũ ũyũ nĩ wa ma. Na successful bidder ũngĩ o haha kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kandara Murang'a ni hau kabati na ni successful bidder ya TVS ndĩraingĩrire thoko ndĩragũra ndĩrekĩra 1504. Rĩu nduthi ĩno nĩ kũndeithia tondũ wĩra wakwa thiaga wĩra wa thitima, rĩu nĩ ndĩhaga nduthi maita maingĩ mũno transport. Rĩu indo ciakwa rĩu no maguta indo ciakwa ndĩrĩciohagĩrĩra haha niĩ harĩa ndeto ngathiĩ. Haya my brother. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter Kahero kuma Naikuru County tũrarĩa Munada. Nĩwe successful bidder. Ndekĩrire bid ĩrĩkũ? Ndekĩrire 2660. Rĩu nduthi ĩno rĩ wĩgũteithia atĩa? Nduthi ĩno rĩu nĩ ngwĩra andũ ta Zoana Wagema ndĩraingĩra stage. Koguo nĩ kũingĩra stage? Nĩ kũingĩra stage njathe mbia na nduthi njerũ rĩu rĩu eri njerũ nĩ tũkũng'ang'ana. Mena kũramba. Na twĩ na mamu wĩ haha. Mamu wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno kuma Nakuru no wĩra ndutagĩra Dodori Center. Nĩguo. Rĩu nduthi nĩ weno? Nduthi nĩ eno. Ndekĩrire bid ĩrĩkũ? Ndekĩrire bid ya 2746. Rĩu message gagĩũka karĩkũ? Ka message gagĩũka ga kũnjĩra nĩ bid yakwa nĩ unique
kau kangĩ gakĩnjĩra njikare tiarĩ na thimũ na ikare na mwaki njikare hakuhĩ na thimũ. Haya, tuthi na mbere. Hathara nene iria cũngĩrĩirio nĩ ngigĩ kũrĩ arĩmi ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩria thirikari hamwe na ataaramu gwetha njĩra ya kũhĩtana na ngigĩ ici. Imwe kana ĩmwe ya njĩra iria cikoretwo cikĩhũthĩka mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ ũhũthĩri wa ndawa, ona gũtuĩka njĩra ĩno ndĩgĩte na umithio mũnene, kuona ngigĩ ici ikoretwo cigĩthama kuma kaunti-inĩ ĩmwe gũthiĩ kaunti-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. No kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩ na mwonjoria ũmwe ũrĩa wonete mweke thĩinĩ wa kĩng'ũki gĩkĩ, na rĩu aranyita ngigĩ ici agacithĩa na gũcoka kwendia mũtu ũyũ ũrĩ irio cia mahiũ kũrĩ arĩmi matiganĩte. Mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ aranĩirie na mũrĩmi ũyũ na atũharĩrĩria riboti ĩno ya mwanya. Kũingĩra kwa ngigĩ gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru guokire na hathara nene kũrĩ arĩmi na kaunti-inĩ citiganĩte arĩ nĩ hamwe na Laikipia, Isiolo, Nyandarua na ingĩ nĩ cirĩkĩtie gũcama marũrũ ma mĩmera gũtharĩkĩrwo nĩ ngigĩ ici. Na itemi-inĩ rĩa kũgeria kũhukia kĩng'ũki gĩa tharĩkĩra ya ngigĩ bũrũri-inĩ, thirikari na ataaramu makoretwo magĩethana na njĩra cia gũtigĩrĩra ngigĩ ici nĩ ciahuka, na ĩmwe ya njĩra ici nĩ kũhũthĩra nginyagia ndege harĩ gũcihũra ndawa, na kũrĩa kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 3 kĩrĩkĩtie kũigwo keheri-inĩ nĩ thirikari gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno. So in total, the government together with FAO and other development partners have been able to put in place about 9 aircraft, 5 surveillance and 4 spray. Kũngĩ nako kũrĩa ngigĩ cikinyĩte mbere ya thirikari, arĩmi makoretwo na ihinda iritũ rĩa kũhĩtana nacio makĩgeria kũnyihia hathara, na amwe magathiĩ nginyagia gĩkĩro gĩa kũhũthĩra mbombo gũcihuhĩra, na kũrĩa matarĩ na ũhoti ũcio magetha njĩra ingĩ cia kũingata ngigĩ ici, ona gũtuĩka umithio wa njĩra cia mũthemba ũyũ nĩ mũnini. No ona aingĩ arĩmi makĩroraga ngigĩ ici na kuona ta cigũcũngĩrĩria nginyagia ng'aragu bũrũri-inĩ. Kũrĩ Samuel Mbũgua kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, ngigĩ ici ciũkĩte cirĩ kĩrathimo kũrĩ we na aruna ake, amu rĩu macihĩtaga na iria manyita magacitwara kũrĩ mwonjoria ũmwe ũrĩa ũcithĩaga na gũthondeka irio cia mahiũ. Nĩ ndĩrakenire nĩ andũ aya maraingatana na ngigĩ tondũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũteithia ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũrathũkũmire ũtukũ wega na twakiona kilo cigũthio citũ 200 na nĩ mararĩha wega. Nimefurahia sana wakati ngigĩ ilikuja hapa juu ilikuwa imefuatwa na watu wa kampuni fulani, wakatupea kazi jana, wakatuambia tuweze kuinda hizi vitu, wakatuonyesha njia kutega hizi vitu. Ikikula chakula yetu tunaishika, tunasiaga, inakuwa chakula ya kuku, na hiyo kuku sasa tunakula hiyo nyama yako ya kuku. Sikilala kwa chini ndio unakibia na neti unachika. Gĩbarũa kĩnene kũrĩ Mbũgua oro mũthenya hihi gĩkoragwo arĩ gũtigĩrĩra nĩ anyita ngigĩ nyingĩ o ũrĩa kwahotekeka, amu harĩ kilo ĩmwe ya ngigĩ Mbũgua athondekaga ciringi 50, na kwa mũhiano mũthenya ũrĩa tũramũcerera tũkarũmanĩrĩra nake na akahota kũnyita kilo 200 cia ngigĩ. Koguo kũngĩkĩgĩa kambuni ingĩ kadhaa itu sponsor na thirikari yũke na wĩra tocio wa kĩguni nona no twĩteithie ithuĩ mbeũ njĩthĩ. Ningeomba serikali waache kupiga hizi vitu dawa, waungane na kampuni kama hiyo, wanaenda wanapea kazi kwa vijana, wanawapea kazi. No ũguo agathondeka ciringi 10,000, no nĩ kuga atĩ no nginyagia amenye kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wacio nĩguo agethe na njĩra nene. Mtu mmoja ura anafuata mchana mali sinaenda, yeye anatembea nazo siku juu, na yeye akuchina motorbike kutembea, sikilala ndiye anatuambia mali simerara, tunakuja usiku. Watu wakiniona nikifuata wananiangalia sana, wanashindwa huyu mtu nimekuwa mwendo wazimu au nini. Sasa nikiwakuta sasa nawaambia hii ni pesa, msiwachilie ipotee. Kĩmumu kĩmwe kĩa ngigĩ no gĩkorwo kĩrũmanĩrĩire nginyagia ũraihu wa gatagatĩ ga kilomita 1 na kilomita 1,000, na kĩmumu ta gĩkĩ no gĩkorwo na ngigĩ gatagatĩ ka milioni 40 na milioni 80, na ũmwe wa marĩa twendete kũmenya kuma kũrĩ Mbũgua nĩ ũrĩa acinyitaga. Ndĩngĩnyitĩka mathaa ma mũthenya tondũ ngigĩ mathaa ma mũthenya ĩkoragwo ĩrĩ active, nĩ ũmbũkaga kawaida, nĩ onaga mũndũ na igua nginya handũ ha barabario nĩ kũra, koguo no ũmenyitire mathaa ma hwainĩ rĩrĩ kwĩna heho ndĩhotaga kũmbũka gũkũrĩra na ihenya. Cigagĩrwo karatathi thĩ, ũkaribariba mũtĩ mathaa marĩa ma ũtukũ igaitĩka thĩ, mũgacoka mũgakũnja mũgĩcigĩitĩrĩra gakonia.
wona marĩkia kũnyita ngigĩ ici macitwaraga kũrĩ mwonjoria ũrĩa ũkoragwo mwena ũyũ wa Nanyuki o kaunti-inĩ ĩno, na ũũ nĩwe ũcithĩaga na gũthondeka irio cia mahiũ ta ũrĩa ũmwe wa aruti wĩra andĩkĩte aratarĩria. Hizi locust iko na between 60 to 70% protein. So ikichukuliwa kutoka hapa, unaona saizi after collection tunapima, baada ya kupima tunapimia, tunalipa watu. Baada ya kulipa tunapeleka kwa farm. Kitu ya kwanza tuna crush. After kuwa crushed inakaushwa, ina replace soya na omena kwa kutengeneza animal feeds na pia fertilizer. Kũringana na Abdi, oigĩte ti ngigĩ ciothe cibatie kũnyitwo, kwa mũhiano iria cihũrĩtwo dawa no cikorwo na ũgwati wa thumu kũrĩ mahiũ. When they are going to spray a swamp, we don't follow. Wakisema wanaenda kumwaga dawa kwa swamp fulani, hatuwezi enda kwa hiyo swamp. No ona gũtuĩka ĩno ĩronekana gũkorwo ĩrĩ njĩra ĩngĩkorwo na umithio mũnene, kũrerĩkana kũrĩ na gĩbarũa kĩnene gĩa gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, na hihi thirikari no ĩbatare gũkuruhanio na njĩra nene angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũkũiyũkio guothe bũrũri-inĩ. Serikali inaipiga dawa, lakini sasa najua ikipigwa dawa tu uweze sema kitu, lakini nasikia tu kwa roho yako nasema tayari nimefutwa kazi. Sasa ulipata kile 4.5. Kameme TV tabarĩra-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Ucio nĩ mũrĩmi mũcanũku ndangĩona mweke areke ũrĩre thĩ. Tũragĩkwendithĩria kĩara kĩega wonjoria-inĩ waku. Hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa mohoro, na ota mũtugo no tũkoragwo tũkĩenda gũgũtambũra. John Bristow, thengio mũno makĩria. Steve Touch, Muigai Touch, asanti sana. Lydia wa Chipo kuma Kamido Kikuyu, tugacokia ngatho. Nyawe Kangasha kuma Mũkũrũ-inĩ Nyeri, thengio mũno makĩria. Munyere wa Waya, asanti sana. Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro, thengio mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Wanjirũ ũrauga ũratwĩrora kuma Gĩthũngũri taũni, asante. Ngũra wa Thĩka, asante sana Ng'ang'a wa Wanjirũ. Mũndũ gwĩtwo Shege wa Hay, nĩ ndageithĩka mũno makĩria. Mũkorogo John Elementaita, Mwangi wa Wendani, thengio mũno. Kalale wa Yuna na mũndũ gwĩtwo Feliciana wa Mboi, thengio mũno makĩria. Ngakĩhoka nĩ ũgũkĩgĩa na ũtukũ mwega, hwainĩ mũrathime, na mũthenya wa ũmũthĩ mũgithi wa ceceni ya Kameme TV ũratabanĩrio gũkũ Kameme TV Indo Arena. Jeff Kigwa nĩ ndĩrona arĩ cemba gũkorwo mũgĩthĩrĩrĩkania nake. Thiĩ na mbere na kwĩrora Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Wamusha. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Tukĩrĩithĩria ciana hau kabere. Ikinya nĩ rĩmwe na kuna. Ikinya nĩ rĩmwe na kuna.